Maabithaa a rũhonge rwa waki wa barabara nĩruo KURA nĩmagĩte na mũcemanio wa aikari kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia barabara cia mwena ũyũ. Abithaa kuma rũhonge-inĩ rwa KURA Grace Muna augĩte o mwaka nĩmatigagĩrĩra nĩmathondeka barabara iria mehokeirwo. In terms of Kajiado, najua tuliingia Kajiado around 2021. Initially, Kajiado was not considered to be urban, but because of the population growth, now it was changed to like an urban setup. So therefore, KURA now was there was an affirmative action for KURA to come in. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Ngogoyo augĩte mũingĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũmenyo wa ũrĩa mbeca cio irahũthĩka tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere nĩguo kũheanaga mawoni matiganĩte mbere ya tabarĩra ici ikinyanĩirio. Na tondũ mena mbeca cia gũthondeka barabara ciria tũmahĩtũkĩirie twĩ mbunge o mwaka rĩ, ciria ciumaga gwĩ fuel levy na ciria tũmacarĩirie cia gũthondeka barabara. Mbeca icio rĩ, magũcihũthĩra atĩa kahinda karĩa kaigaine na makũhota kũruta wĩra na njĩra ĩrĩkũ, njĩra ya ũhũthũ. Lakini ya maana kabisa pia tumeweza kuelimishwa kwamba pesa hii inatoka kwa fuel levy ambayo ni ya maana pia kwa wananchi kujua, sababu mara mingi tunashindwa funding hizi zinatoka wapi. Oho nĩ amenereirie mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩgĩte gũtabanio nĩ ahũthĩri a barabara ya Masai ũrorete Bondeni, akiuga barabara ĩyo nĩ ĩmwe ya iria irĩ mũbango-inĩ wa rũhonge rwa KURA. Tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga mũbango wĩikaire atĩa nĩgetha ona andũ arĩa amwe marathiĩ kũhũra inegene kũrĩa nja rĩ, tũrenda moke haha marie. Kwa mũhuano he andũ merĩga gwĩka maandamano barabara ĩtagwo Masai Road, rĩu nĩ moka haha makerethwo wega. Na ona matarĩ meka maandamano nĩ twacarĩtie mbeca cia gũthondeka barabara ĩyo, na barabara ĩyo nĩ barabara ya KURA. Na koguo moka mũcemanio nĩ makũhota kũmenya mũbango. Aikari a mwena ũyũ nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ na oho kũria rĩrĩa waki wa barabara icio ũratwarithio na mbere ona barabara nini cia matũũra-inĩ igakuruhanagio mũbango-inĩ wa waki, makiuga onacio nĩ thũkangu. Kũhoya tu tũteithĩrĩrio barabara ya Kahara ĩgĩkĩrwo twĩkuona kuo nĩ kilomita 1 kana o kĩrĩa tũgwĩkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa ndoro, tondũ gĩcagi tũtũrĩte kũu kĩagĩrĩirwo kuma 1991 na kuma 1991 tũtũraga na rũkũngũ na hingo ya mbura tũraga na matope. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marũbũ.